Karibu tena huko kwa Kameme TV na ututhiite na mbere wega thiini wa mutamburuko witũ wa Mohoro muthenya uyu wa gatatu wa kiumia giki ni ngatho ni undu wa we uranyandikira kuma kona citiganite ndambure eri atatu Facebook-ini mucubi wa Gathambi kuma Kuria Kirinyaga twi hamwe muno guku mwena wa Gathambi Kirinyaga thegio ni tondu wa gukirorera mundu ungi uranjira Moses Juha Kawaboi uranjira BBI turamihitukia muno hatari kungethanira oro na hanini aya thegio Habs wa Kitengera uranjira Kitengera na kuono kwega mukorogo ka Mwangi san mukorogo upundu itagwo mukorogo thina mbere. Family ya mwanake umwe uri no ukuru wa miaka 17 na uria wakuire na njira irekiriga moko-ini ma andu aria mahetwo wira wa ugitiri thiini wa ndumo-ini imwe iria yahaririirio kiharo-ini kia Gong Race Course ciumia igiri cihetukite riu yugite ndirahuruka kinyanagia kihoto kia mwana wao kionekane. Stephen Muga Gikonyo ahurirwo bara kiudutho na ningi uthuthuria wa postmortem wonanitie ati ari na nguraro njuru muno cia mutwe. Mwandiki witũ na wa ndurwa ni akurumagirira riboti ino. Nĩ ciumia igĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩa magigi kĩahanĩkire na kuma hĩndĩ ĩyo famĩlĩ ya Stephen Muga ndĩrĩ yagĩa na kĩhurũko o makĩgeria gũkinyĩra kĩhoto. Muga kana Shanti ta ũrĩa arananagio nĩ aruna ake akuire na njĩra ya kĩriga ciumia igĩrĩ hĩtũku thutha wa kũhũrwo bara kiudutho nĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ndumo nene ĩrĩa yatabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Gong Race Course. Turacemania na Geoffrey Gikonyo ithe wa Shanti hamwe na gĩkundi kĩa arata ake ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete. Gĩkuũ kĩa mũrũwe wa miaka 17 gĩtirĩ kĩrarika meciria-inĩ make agĩtarĩria ndarĩ na mwana ũngĩ wa kahĩĩ. Mimi nimepungukiwa, acha nikwambie nimepungukiwa na hilo pengo ni ngumu kuziba. Shanti ararĩ mwana wĩkũranĩire ithe agĩtarĩria atĩ njata yake ĩrahwererekeire o rĩrĩ mararĩ na mwĩhoko mũnene nake. Jana alikuwa mzuri sana shuleni na maoni yake ilikuwa siku moja atakuwa computer science engineer. Hiyo tu ndio alikuwa anapenda sana. Gĩkuũ gĩake gĩtumũrĩte ũrugarĩ mũnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria aharĩrĩria a ndumo ĩno magĩthema ciũria cia nĩkĩĩ kĩarĩire kĩngĩ arĩa marĩ ndumo-inĩ ĩno magĩtarĩria kĩrĩa meyoneire na maitho mao. So Shanti alikuwa kwa field kwa nyasi amelala, alikuwa na scar kwa uso na alikuwa na kwa novel. So Shanti was lying there and then I told people nishikeni simu, nishike pulse, nione kama na breathe. So nilishika pulse and then they were asking me, is he breathing? I was like, no. Mũgarũ na mawatho na mĩtaratara mbeũ njĩthĩ a ũkũrũ wa rungu rwa mĩaka 18 nĩmetĩkĩririo kũingĩra ndumo-inĩ ĩno kũrĩa maũndũ marĩ magigi mahanĩkire. Yes, the ladies were raped. There was a lady who was raped at the regular section. And there are also people wenye waliibiwa wengi sana kwa regular, wengi sana. Gĩkundi kĩa aini nĩkĩnyitanĩire na famĩlĩ ĩno gũkũmithia gĩko gĩkĩ makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa aharĩrĩria a ndumo ta ici gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio ũrĩa kwagĩrĩire. Number one thing ile ilikuwa shida kwa event ilikuwa ni security. Also the organization in terms of looking for ambulances, first aiders, to be there around. We could not see any of them, and they have to make sure security is of the utmost importance. Na feel event haikuwa na enough security, na hata kama ilikuwa na security, they need to know how to handle their customers. Oho makienda muharĩrĩria wa ndumo ĩno ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Bridget Acheng gũtarĩria maumĩrĩra ma mũthenya ũcio. IMAC is the Events Managers Association of Kenya. So leo nataka kuambia chairman wa IMAC, he needs to summon this event organizer, get kujua what happened so that we can get to the bottom of this story today. Ona ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere, famĩlĩ ĩno yugĩte ndĩkahurũka nginyagia rĩrĩa kĩhoto kĩa mwana wao gĩkoneka. Yule aliorganize, kuna yule alipermit, kuna yule aliprovide security. So whether it was private or regular security, kuna yule aliprovide. So we would like them to come up na watuelezee nini ambayo ilisababisha
kifo cha mtoto, ndio haki yake iweze kupatikana. Tunataka justice for Shanti, hakuna kitu kingine. Sisi tukipata justice tutatulia vizuri. Kuringana na umwe wa rugamiriri akiharo kia Gong Rescos urutanenda kugwetwo ahaririria andu eno ni mahetwo marua ma gutabania ndumo ya muthemba ta uyu na thengia ya arangiri kiumbe aria mari nao. Oho ni mahetwo ugitiri ni maafitha a borithi kuma ceceni ya Karen. Kiumia kimwe thutha wa Shanti kuhurukio aciari ake no marageria guthingata kihoto no nginyagia riu gutire kureyumiria mundu wa gutariria na kinyi niki kiarire kingi kiharo-ini giki. Handu-ini ha Kameme TV kuma kiharo-ini kia Gong Rescos yetagwo Ngina wa Wadurwa. Ngina wa Wadurwa ciuria nyingi ciegemaine na riboti yo tondu nani ndireuria ndona andu aingi muno mahinyanite thiini wa ndumo iyo kurari na corona kiumia kimwe kihituku akwari na borithi ati kuma Karen aria magikoragwo makiheana ugitiri. Aya tugweterera nja ya imwe cia ciuria icio. Tuthie kuria Thika na ndeto ĩ haha onayo ĩrandigithia muno tondu MCA wa Thika taoni Andrew Kimani riu arahonia nguraro cia mutwe na mbaru na one thutha wa gutungio haro ya githigithanio. Ni uria wari meya wa hau kabere wa kuria Thika David Jehia mari mwena wa Ngoigwa county-ini ya Kiambu na thogothogo eno irehandire na one thutha wa MCA uyu kuria Jehia eyeheranie wakine wa mugunda wa ikemwe uria kurerikana ati Jehia egwateire kia hinya mwena ucio wa Ngoigwa county-ini ya Kiambu. MCA wa Thika Town ni augite muturire wake uri hatikaini thutha wa gutungio haro ni meya wa hau kabere wa Thika David Jehia iguru rigie gicunje kia mugunda kia ikemwe mwena wa Ngoigwa Thika. Kurerikana mbara ino iratuthukire hindi iria MCA uyu hamwe na aikari amwe mwena ucio marekinyirie mugunda-ini uyu uria kurerikana ni wigwateirwo kia hinya ni Jehia. Gicanja gia kuhurwo hina mateke kiratuthukire thutha wa Jehia kurio acokie mugunda ucio wa ikemwe uria kurerikana ni wa muingi wa mwena ucio. Nie ni ndeko ndie nduma ndire ciana ciakwa gitumi ni tondu ndaigua MCA wa gwitu ni atandikwo na ngakirigwo atiriri kai ithue mundu ria twethureire arahurwo niki no cio ni ithue tuwi ningi ri hangikorwo ni akihititie na nithio aratetera ri tutikiambe andu akiri kwaraniria maranagiria tutikare thi twarie na turo thina hari ori. Kimani ni amenereirie Jehia akiuga akoretwo ari mutugo wake wa kwigwatira migunda itiganite kia hinya ya muingi guku akiuga ndugamano yao yambiriirie muthia-ini wa kiumia kihituku kuria Kimani atongoretie nyanake gutharia nyumba imwe yakitwo mugunda-ini wa muingi mugaru na watho. Gukiri uguo Jehia ni ateteire na guthingiriria hatire mugunda egwateire kia hinya na uguo kuria Kimani kwaga kuingirira mihango yake ya kwiyaka kimuturire. I'm not aware of any threat. What I'm aware of is that he has trespassed on my place. He has come to interfere with my development. He has assaulted me. I have made a report. Ikifika ni mali yangu uharibu, mimi sitakuachilia. Tutapelekana vile serikali inataka. Agitariria ndeto eno ena ruo ruingi, Kimani augite arambire kuhanyukio thibitari-ini uri uri hakuhe niguo kwamukira urigitani na thutha ucio gwikinyia ceceni ya borithi ya Ngoigwa kuhura riboti ino. Na nimesema kesi yangu ataidili nayo perpendicularly. So I'm fearing maisha yangu iko hatarini na ningetaka kila mtu ajue in case mimi nipate kitu mbaya ni Jehia na Jehia ni amenithreaten juu ya kusimama na mwananchi. Riu Kimani ni oritie honge cia uthuthuria gwika mituki niguo guthuthuria ndeto eno na oho kuria thirikari nene kugitira migunda ya muingi kumana na kwigwatirwo ni andu kiumbe. I don't recognize him as MCA. I don't recognize what he hold. I know him just kwa jina tu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.
Riboti yo kuma kuria mwena wa Thika, muriro wa Kameme TV niwe gukorwo gitutwara thiini wa kahinda kangi ga kuhuruka, no nguririkanie ndracokereria na rita riri ngucokereria na ciegie mathako. Ni ukiguire njorua wa tene wa mubira wa maguru kuma kuria bururi-ini wa Argentina yahurukite, ni ngukwira no ndugathie kuraya.